Thutha wa kuona ari na kioneki kinenanene ruhonge-ini rwa githomo nirio Liz Wanyoike atigire wira wa urutani na akihingura cukuru uyu wa NIBS makiria ma miaka 20 mihituku uria riu ukoretwo na makiria ma arutwo 3,000 magithomera kothi itiganite. Cukuru uyu wirikanite gukorwo uri umwe wa maria mambiriirie kuhingurira mirango arutwo aria makuite ngoro thutha wa kwaga gwika wega kigeranio-ini gia KCSE na kurigwo makurutia muturire naku. Aria mararutithanagia wira nake marauga ngoro yake ni irahuthaga ni rucio rwa nake na iritu taya na ni aroyaga ihinda ria kumatara na kumahe kanya ga kugeria kothi cia moko niguo mahota gutura mieke ya mawira. I had not performed well in my KCSE. She told me that grade does not matter, so I will join NIBS and do a career that is going to benefit me. So she told me that because I was confident enough to ask her about some questions, she advised me to do journalism, which is the career that I'm doing right now and has made me to go so far. Liz Wanyoike ni arendete ciana muno kuma empower, kuma hinya, kuma rucio rwao rukorwo rwega through an education, through mitaratara iho created over the years. For example, kwambiria ofisi ya gutara aruto aria maragerera mathina urakimenya ciana cia thuku ici facing challenges nyingi, guthondeka ofisi ya attachment kuri iria twaraga ciana kuria mekwithomithiria kuruta mawira. Uyu no umwe hari makiri ma arutwo aria turerwo ni mangiakwire ngoro ni kugia grade cia thi marikia secondary no umuthi uyu mahumbagwo thumbi ohotani marikia mathomo thiini wa college ino. Ni arona haha hena kindu kiega ona okorwo mwana uyu ni agwite kigeranio gia form 4 hena kindu angihota gwika na aragia na yuthi ni na magacoka cukuru na magathoma na ukona yuthi acio merirwo ni magwite form 4 ukona makigia distinction iguku exam cia neki ni ahotaga kuona mutongoria wa rucio no tu tugiathire mucemanio ukona kwira uria ni mutongoria na for sure agacoka gukorwo mutongoria. Onaga yuthi aria meritwo ati riu ni makinya mwisho akona haha hena kaundu kega na ukona ni ahanda kindu na tugikinya graduation Liz niwe oka gutwira ni wona uyu mwana uyu areritwo ni akinya mwisho no riu hena rugano rwega ni ahota guthii na mbere ni atwika engineer ni atwika ki na ki. O mwaka ruhonge rwa Liz Wanyoike Foundation rurugamagirira githomo kia arutwo 20 aria maumite micii itehotete undu uria uronanagia wendi wake wa guturira ayuthi rucio rwega. Kioneki kia thukuru ino ni hakwa no nyende muno githie na mbere ni undu tuge nginya gukinyiria riu ni ateithitie arutwo ingi muno koguo ndingenda gutwika ati kioneki kia thukuru ino ni giguthira. Alikuwa anapenda elimu, alikuwa na tu encourage kila time tuweze kusoma kwa bidii ndio tusiweze kuteseka katika hii maisha. Mwanake masomo ama elimu ndo ngao. Agatuonia ithwe tairetu kana ta boy child ni twagerirwo gukorwo mundu akikorwo na undu uramurugamia akorwo agika nigetha atuike mundu wa bata thiini wa society. Ruthingo-ini rwa wabici yake kuraturaga marua maria arandikagirwo ni arutwo makiiturura ngatho ciao kuri we ni kumanyitirira na njira itiganite. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.